Property iraheire. Ĩni. Thirikari rĩ, nĩ ĩbatiĩ tũhe bara. Na nĩkĩo ũronire gavana athiĩ kũu rĩ, tera andũ a- tera andũ tera andũ arĩa marũmagĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ Nairobi makwĩre atĩrĩrĩ, gavana ageria gũthiĩ Toi Market rĩ, arerirwo atĩa? Tondũ andũ nĩ marakinya andũ makanoga. Njoroge nĩ sawa nenga igoti, no rĩrĩ, nĩ ũreka ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka na mbeca icio ũranenga igoti kana no gũkaya ndĩrakaya. Na ũrakaya guothe. Nona maũndũ mothe marĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩtũhe. Mothe hatirĩ ũndũ ĩithĩranĩtie ona ũmwe. Ti bara gũtirĩ, ti maĩ gũtirĩ, ti thibitarĩ gũtirĩ ndawa, ti security. Tũthiĩ page. Cikĩoyagwo cia kĩ? Cia gwĩka atĩa mbeca ici monganagia o mũthenya? Tũthiĩ back page. Nĩ sorry no ndaigua ruo rũingĩ Nĩ njega mũno. mũno, Mũtumia nĩweka ũyũ, wega nĩ ngiri nĩweka wega magana nĩ mana. kũmĩhutia. Tiwe wika. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Gũtiga ũguo kwĩ marahĩire maracura mwaki-inĩ ũcio. Menye kwĩ andũ marahĩire Maracura. maracura gũcura ta mbembe ta gũcura. Igua. Yani tũtirĩ nĩ twĩtha nĩ twĩ muoyo nĩ kuga atĩa muoyo wa mũndũ. Kiugo kĩrĩa ndahĩtũkia gĩaku na nĩ ndũranjugaga rĩ, kĩrĩa gĩturaga Akenya aingĩ nĩ gũkorwo nĩ ũrengagwo igoti, no wĩra ũrĩa igoti rĩagĩrĩire gũgwĩka no ũraũrĩhĩra na Tũtirona. mbeca, no ũracoka mũhuko kũwĩka. Ĩ nĩ mwe muoyo nĩ kuga atĩa Afrika ndĩrĩ bata na mũndũ, eh? Ta rĩu rũraya gwĩkĩke ũndũ ta ũyũ. Ha. People will go. People will resign. People will go to court. Gũkũ tũtirĩ shughuli na muoyo wa mũndũ. Ngwĩciria nĩ tũthekagĩrĩrwo mũno nĩ athũngũ, monaga tũhana twĩ archaic. Twĩ rĩrĩ, twĩ thutha mũno kũraihu gwakinya nĩ ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ. Haya, ũngĩthiĩ page ĩyo ya mũico rĩ, harĩa handĩkĩtwo today schedule, nĩgetha Akenya arĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra mathako ma Olympics rĩ, thaa 5:05 tabarĩra ya uge waku ĩkĩanjia. Nĩguo. Nĩ tiguo tũgũkorwo na ihenya rĩa mita 400 kũrũga ngerwa, 400 meters hurdles round 1, na twĩna mũndũ witũ ũretwo Wiseman Were, ũcio nĩ twĩna mũkenya ũgũkorwo agĩteng'era ihenya rĩu. Thaa 2:04 cia ũtukũ, thaa 2:04 cia ũtukũ, 8:04 p.m., tũgũkorwo na ihenya rĩa mita 3,000 kũrũga maĩ na ngerwa, tũmĩtaga steeplechase round 1, na tũrarũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Amos Serem, Simon Koech na Abraham Kibiwot. Thaa inya na- thaa ikũmi- thaa 4:10 twĩna ihenya rĩa mita 5,000 final. Haha nĩ tũrakĩhoka twahota gũkĩona o kaũndũ. Tondũ haha twĩna Twĩna ĩtagwo atĩa mũirĩtu ũyũ Kipyegon. Kipyegon ũcio no tũrehere ũhoro. Faith ũcio yahota gũtũcindĩra kĩndũ ndiramaka. Tondũ ũmũthĩ nĩguo megũkorwo magĩcindana na mũirĩtu wĩtagwo Sifan, na nĩ haritũ ũmũthĩ nĩ haritũ. Nĩwona, ona nĩkĩo ũrona Kipyegon takes a leap of faith. Tondũ ĩtagwo Faith Kipyegon leads Kenya's charge to 5,000. Nĩwona, nĩwe gũtũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ igũrũ i. Nĩwe twetereire atũrehere thahabu. Tũtirĩ tũragĩa na thahabu. Ona ti tũrarĩa kĩndũ nakĩo. Haya, ningĩ twĩna ihenya rĩngĩ rĩa mita 800, na rĩndĩ na mwĩhoko mũnene mũno na mũirĩtu witũ gwĩtwo Mary Moraa. Megũtũrehera kĩndũ. Mary Moraa nĩ ndĩratanya ahota gũtũrehera ũmũthĩ twahota gwĩcindĩra mĩgathĩ ya mbere, na nĩ 5000 meters na 800 meters. Arĩa moĩ ũhoro wa mahenya twĩrei mũrona atĩa, na nĩ tũkoretwo tũgĩka wega by the way. Rĩrĩa tũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno na mũndũ gwĩtwo Omanyala, na Omanyala ndanahota na semi final, koguo ndanathiĩ final. Aya matigarĩte kuo rĩ, reke tũmawicĩre ũhotani, amu ũhotani wao rĩ nĩ ũhotani kũrĩ ithuĩ, nĩ ũhotani kũrĩ bũrũri wa Kenya. Twĩhokete, twĩna mwĩhoko witũ, kana our faith is on faith. Tondũ Faith Chemngetich Kipyegon. Nĩ hega, nĩ ekũrehe Na menya gũkorwo kĩndũ. na arateng'era mahenya merĩ, arateng'era ihenya rĩa mita 1,500. Kũu nĩ gũthiũrũrũka maita 3.5 kĩharo, na rĩa maita 12.5 kĩharo, 5000 meters. Asante sana. Tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard. Baji. Thengiũ mũno wamũkĩra ngeithi kuma rĩrĩ kuma Gĩtũna na Igegania. Gĩtũna na Igegania nĩ kũrĩa Gatundu North. Wamũkĩra ngeithi cia andũ a kũu nĩ akenu. Twarĩ nao mũthenya wa Friday. Ndathiĩte mathiko ma ithe mũnini wa Fred Kahũra ũrĩa wa Golden Dreams. Twatindire mĩena ĩyo mũthenya wa Friday na nĩ makĩnjĩrire ndacoka gũkũ Ngĩkũgeithie na ngeithie roreri Inoro na njokie ngatho kũrĩ andũ othe arĩa manyitĩrĩire Fred Kahũra wa Golden Dreams Land and Properties Limited hĩndĩ ĩyo ararĩ na kĩeha gĩa gũtigwo nĩ ithe mũnini. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Na arokĩhurũka ũhoro. Ona mũnana wa fahari twarĩ nake. Ĩ Benson Munana nĩ mũrata wakwa, ũcio nĩ mũrata wakwa. That's my friend. Munana. Mũnana. Ĩ Munana is my friend. Mũnana rĩ na nĩ mũnana mũtana. To Munana rĩu rĩ. Yes. Andũ aingĩ nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ maciringi mũrĩkagwo na ĩngĩ, na andũ aingĩ makanjĩra kĩrimũ nokĩo gĩtacenjagia kĩ meciria na mũrũgamo. Kama ũndũ ũngĩikara haha na nĩ kũhĩa ũrahĩa, atĩ nĩgetha ũinamĩrio nĩ kambuni ũikare hau ũkĩhĩaga, nĩ ũgũthama wĩre Aridia agũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na ũmũramurĩre ho. Ĩni na tũrutĩre wĩra hau. Kĩrimũ nokĩo gĩtacenjagia. Nĩguo gavana wa tene wa Mombasa Ali Hassan Joho aroigire thutha wa mĩario arĩtie na ĩkĩoywo video. Alikuwa amesemaje? Atanipa nini huyo? Wilbaro. Tuongee na yeye nini? Sasa tuongee na yeye nini? Anipe nini? Wilbaro. Chukua video. Pelekea Ruto. Mtumie, kamtumie niyo video. Rĩu aroririe Anipe atĩrĩrĩ. nini mimi? Ũrakĩrumia mũndũ ũcoke akũhe wĩra woe nĩkĩ? Araiga only a fool does not change his mind. Na no kĩrimũ nĩ ma gĩtacenjagia meciria makĩo, na araigire nĩ aretĩkĩrire niĩ nĩ ma nĩ ngoretwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marumagia thirikari ĩno. Ndio. I have been a big critic of this government. Nĩ amĩthĩaga. Now I have an opportunity to create a difference. Ũguo nĩ kuga. Maũndũ marĩa nyonaga moru magĩkorwo nĩ thirikari ĩno nĩ ngũmathonde. Rĩu ndĩ na kanya ga kũmathondeka. By the way, ũguo nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria. Twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, Kamau, handũ ha kuga ũru wa kĩndũ rĩ, niĩ ũngĩtuonia wega waku ũrĩa we wĩnaguo. Tondũ Ũrĩa Kamau handũ ha ũngĩka njĩra na. ngĩra atĩrĩrĩ, Gĩthĩnji nĩ mũru mũno, Gĩthĩnji ahana. Handũ ha kuga Gĩthĩnji nĩ mũru rĩ, kaĩ tangĩmuonia wega nĩ atĩa? One wega nĩ atĩa angĩka. Ũndũ ũcio ndĩramũmenera rĩ, ũndũ ũcio ũratũma ndĩmũhũre rĩ, no ndĩmuonie ũrĩa angĩwĩka. Kana ona rĩrĩ, handũ ha kwĩra mũndũ ũguo ũreka nĩ ũru, ingĩkuonia gwĩka wega nĩ atĩa? Nyambe ndige kuga gwĩka nĩ ũreka ũru, nguonie gwĩka wega. No kũrarĩ na ruo rũingĩ mũno gũtetera President William Ruto na mĩgendere yake. Na especially Amu ndarĩ na mĩgendere mĩega. Nĩwe Nĩguo woiga. kũratuĩka, nĩguo marauga. Ĩ, ti niĩ, ti tũrauga. Nĩwe Tondũ kũratuĩka woiga. define Woiga president ndarĩ na mĩgendere mĩega. Ndũraigua ũrĩa marauga, marauga atĩrĩrĩ, Ũkũgĩrwo and his wĩka. ways. Ĩ, nĩwe ũkũgĩrwo, niĩ hau ndingĩgĩrwo. But it is saying pain of defending Ruto and his ways. Nĩwe woiga atĩ president ndarĩ na mĩgendere mĩega. Njoroge ũkũgĩrwo wĩika. Rĩu kũratuĩka andũ aya rĩ. Ndugũkũa. Kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Amwe ona matinagĩa kanya ga gũthĩa ciugo ciao. Nĩguo, ĩ, ĩ. Atĩrĩrĩ. Wameria, yani ũrameria ciugo ciaku, ndaigĩte Ruto nĩ mũru, Ruto ndangĩenda kuoneka handũ na ndingĩenda gũikarania nake na ndingĩenda kũruta wĩra nake, no acoka ahe wĩra rĩ. Ciugo icio na itinakinya nda. Citimeretio. Itimeretio. Kana igathĩo. Macoka rĩu nĩ maheo wĩra. No kaĩ mararĩ na ihinda iritũ kũmũtetera ĩ. Haiya. Tondũ ciũria cio nĩ marorio, arabu nĩ kĩ? Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, kũringana na meciria makwa. Ũngĩkorwo wĩ mwena wa Thirikari. president rĩ, wa thirikari rĩ, ndwagĩrĩirwo gũikarĩra andũ ta aya na ciũria. Tondũ mahetwo wĩra nĩ president. Hapana. Ndĩronire icio ng'wandara ekũmoria ciũria nditũ ĩ. Yes. Ndeciragia no amabibe. Aca, wĩ icio ng'wa rĩ, rĩu wĩkũruta wĩra, wĩkũthiĩ harĩa ũrathiĩ wĩ ta kamĩtĩ ya mbunge. Ndũrathiĩ wĩ ta mũrata wa Ruto. Ũrathiĩ harĩa wĩ wĩra-inĩ waku. Nduonaga ona ithuĩ rĩ, kwĩ andũ amwe nĩ arata aitũ tondũ tũngĩkorwo tũtikĩrĩ arata nginya thirikari. No kaha andũ mũragia ciũria cia ũrata. Ũmũragia ciũria, arakorwo kwanja ahĩtĩtie nĩwe wa mbere kũmũrumia. Akabĩrĩrĩka. Ĩni, tondũ rĩrĩ, that's our job and our job has to be done. Good. Rĩu ngĩthiĩ harĩa page 6 rĩ, nĩho Naisula Lesuda. Nĩ mũmbunge wa Naisula Lesuda rĩ, nĩ wa kũrĩa nĩ Samburu? Samburu West, nyendete mũno Samburu, He rwĩmbo rwĩtagwo Safari ya Samburu, napenda sana. Na he mũndũ wĩtagwo Daktari etagwo Daktari Maina, Dr. ũgeithagio. Maina, Dr. Maina ũgeithagio. Na Dr. Harĩa Omondo. Marirare. Marirare. Na ndirĩ ndathi Marirare. Itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno rwa Rwa Les Safari ya Wanyika. Samburu, rwĩmbo rwega mũno. Haya. Rũthakaga ngĩthiĩ rũtha December. Rĩu rĩ, nĩ Hĩndĩ icura rĩ. ciothe? Nĩruo ndigaga ngĩthiĩ rũtha. Safari ya Tondũ augaga Samburu. aheo rũtha December, akutane na marafiki. Rĩu rĩ, na icura rĩ, mũmbunge wa Samburu West nĩ watũma tũine rwĩmbo rũu Safari ya Samburu rĩ. Nĩwe ũroririe Joho. Ũhoro wa ka video. Karatũmanagĩrwo ka Joho akiuga mimi niongee na Ruto, niongee naye nini? Niongee na Ruto nini? Atanipa nini? Wilbaru. Nimeendesha tangu mtoto. Joho aramwĩrire kĩrimũ no kĩo. Igũrũ aramwĩrire, "You be sitting in a cabinet where he'll be chairing, and I would like to know how you will engage." Mũkaeranaga atĩa na president? Ũyũ waigire atĩ ndũngĩenda gũikara thĩ nake ona ndũngĩaranĩria nake rĩ. Aramwĩrire kĩrimũ no kĩo gĩtacenjagia. In fact, ndigwĩciria ona president ena time ya atĩ video ta icio. I don't think. Onake Bũrũri wĩna mũcagũra rĩ. mathĩna maingĩ mũno. No rĩmwe nĩndĩronire atĩrĩrĩ, andũ arĩa makũhũraga mahe wĩra, niĩ ndĩronire ĩ tactic. Kamau, tarĩu Kamau ngũrumie biũ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ah, nĩ ndĩrakĩona ndiũ ndũnjĩkaga. Ũka. Sunday moka wĩke ngogoyo. Ĩĩ, ũka. Nĩ ndĩrakĩona we nĩwe ũĩ. Ĩĩ, ũka. Na nĩwe ndũrĩ arĩa angĩ matirĩ ũndũ moĩ. Ũka. Sunday ĩmwe rĩ, Ũka. toka nyumbani wone. Andũ aya matikũgũithia mũnene. Ah, nao matigwo, nao macoke makere andũ atĩa? Kamau, Kamau, Ndauga Kamau, ũngĩhe atĩrĩrĩ. wĩra rĩ, ũngĩhe wĩra rĩ, wanjigĩrĩra thagiri mũtwe, wanjigĩrĩra rĩrĩ, wanjigĩrĩra gathiota, wanjiga gathiota-inĩ, ingĩremwo nĩ gũ-perform rĩ, yathũkĩria mĩaka yakwa ya na thutha. Ũngĩ perform rĩ, nĩ nguoneka niĩ nĩ ndĩrarĩ mũru, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ na ũhoro wa gũthondeka. Githĩ tikĩo rĩu kũmũthũkĩria, tondũ aya no marute wĩra macangarare mũno. Ndawa Kenya matakenda wĩra ũrutwo, Kenya ona matinda kũmenya rĩu Kenya harĩa tũkinyĩte rĩ, no ngĩrora Gen Z ũrĩa araiga rĩ, Gen Z ĩrenda kũmenya nũ wĩ gĩtĩ-inĩ, Gen Z ĩrenda kũmenya nũ mũtongoria, ĩrenda wĩra ũrutwo, and they want systems Rĩu to wĩra work. Arutwo aya mangĩũka marute wega macangarare mũno rĩ, president ndekuoneka nĩwe basi ũkĩkorwo na thĩna. But Akenya mekuga atĩrĩrĩ, president nĩ ahota gũthura andũ arĩa ega, koguo nĩwe gũthura, tũmũhe wĩra athurage andũ arĩa ega. Na nĩwendete president. No, I'm only trying to see it in a different winning. Handũ ndĩramĩrora from a different mean, Nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ sawa, perspective. Naelewa, inaeleweka. Oparanya nĩ arakĩheirwo wĩra wa hasũra gũkũ kwa my cooperatives, na tũrehere mbeca icio. Ĩ nĩ wamenya hasũra mwete mbia cigana? 13 billion, na nĩ tondũ wa kũborrow again and again, rĩu nĩ ikinyĩte turnover ya 55 billion. Ciarĩ cigana originally? Arabu nĩ wamenya rĩu maũndũ mamwe rĩ me hinya mũno kũhota gũ quantify. Nĩkĩo ũraigua gũgĩtuĩka kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa accountability gũkũ bũrũri-inĩ. Ũraigua nginya amwe moire na matiarĩhire, na nĩ kwĩ moire kwĩ na makĩaga moimĩrĩre kũrĩha. nacio. Hau mwena-inĩ ndona Bishop Anthony Muheria akiuga ungumania ũrĩa wĩ Kenya nĩ ũgũtũma bũrũri ũturie maru nĩ kũhara, na ararire ũguo thutha wa kũigua rĩrĩ mbeca iria maminista aya menacio. Ona araiga atĩrĩrĩ, Kamau, na nĩ ndĩretĩkania nake, andũ amwe mena mbeca na makiga nĩ biacara makoretwo magĩka, no Kamau, mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, this money is too much. Kamau, ndĩrenda ũnjĩre nĩ wĩra ũrĩkũ wĩkũhe 1 billion? No anga manufacturing. 1 billion nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ. Wanjirie nginya nĩ ithĩnjagĩrwo. Bilioni nĩ ĩthĩnjagĩrwo mbogo. Wagĩ gũkorwo na wĩra tarĩu ngĩigua mũndũ ta wa Equity na 1 billion, nĩ ũkũ understand, tondũ rĩrĩ nĩ ũndũ ũrahutia everyone. Na No ĩkorwo nĩ gabiacara gaku weka hanyu rĩ, ka itũra rĩa kwanyu kana kwanyu tu peke yake rĩ, gacoka gakinyie mabilioni, nĩ ũkwanjia kwĩyũria ciũria. Ndarĩra atĩrĩrĩ, wĩna ciringi 1 bilioni rĩ, oya calculator tu. Ũngĩkona 1 billion, o mũthenya ũrĩage ciringi 10,000, ũka make sure mũthenya nĩ warĩa 10,000. 1 billion? Ĩĩ. Na ndona Kevin Nduguya nĩ arĩ o gũkũ, ũngĩmuona gũkũ amenya sound itũ ĩkorwo Ĩ ĩ sawa. sawa. Ũngĩona Kevin Nduguya, mwanake amenya ũrutaga our wĩra mwega sound, mũno. he's our sound engineer. Kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. So, 1 billion, eh? 1 billion. Ũgaire. Ũgae na 10,000. O mũthenya ũkarĩa 10,000, igathira nĩ thikũ cigana? O, nĩ thikũ 100,000. Divide thikũ 100,000 na 365, tuone nĩ mĩaka igana. Nĩ mĩaka 273. Yeah. Mĩaka 200. Ma 73 ũrĩaga 100,000 o mũthenya. 10,000. O ũrĩaga 10,000 o mũthenya, ĩĩ, o ĩĩ. Ũngĩrĩa 1 bilioni o mũthenya ũrĩaga 10,000. Ũtegũcokia cĩnji. Ĩĩ, ũkarigathira ũngĩrĩa mbeca icio o mũthenya mĩaka 273. Koguo ũgĩkorwo na ciana igĩrĩ kana ithatũ, ta rĩu Joha agĩkorwo na ciana ithatũ kana inya, for example, aciheage 10,000 ikũmi, agakua na athiĩ rũciaro rwa mĩaka ĩngĩ 273. Mbeca icio itarĩ ciathira. Rĩu nĩ tondũ ena 2.3 billion rĩ, nĩ mĩaka 540. Acoke ingĩ 300,000,000 nacio ciongerere thikũ mĩaka cigana ũna. 600, na ũmenye no irongerereka. Kũrĩagwo 10,000 o mũthenya. O mũthenya, na ũmenye no irakĩongerereka. Haya. Ũguo, ciringi 1 bilioni nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu mũheri akauga atĩrĩrĩ, ai, ũtonga ũyũ rĩ is too much, eh? Ona gũtuĩka marakiuga nĩ biacara rĩ. Yego mũndũ nĩ mbeca ciake, tũtirarega atĩ mbeca ici nĩ ciaku, Kamau, but no kaĩ biacara ciao ci this man is too much. Karĩ o biacara ciao cionaga mbeca, their Their wealth is too much. Nĩcio nĩ Archbishop Muheria wa kũrĩa Nyĩrĩ, Archdiocese ya Nyĩrĩ. Karĩ o biacara cia andũ cia nene aya cikoragwo na baida. Ĩ Njoroge nĩwe gũcokanĩrĩria ona ciringi mirioni 1 nĩ kuga atĩa? Kamau, ũngĩthiĩ ũrie statistics kana ndari cia bengi, no wĩrwo ndari cia bengi andũ arĩa mena mirioni 1 matingĩkinya kĩndũ ona ngiri 20. Yeah, nĩ andũ anini mũno. Ona mtoto wa mhadhiri ndũmũrie erĩ one kana nĩ arĩ ona mbia ta ici. Ciĩnyitani. Ci hamwe. Ci hamwe ũguo. We nĩ ũrona mirioni ĩ hamwe? Yume kũ? Kĩrũndo ũguo kĩa mbia Yume icio. kũ? Yume kũ? Ngotararia na ũkanyua. No ũkĩrĩhwo ta mĩaka 3 cigĩkinye ĩ. No rĩrĩ ũrakĩrĩa na ũkanyua na Na ũkanyua, ũkahũthĩra. no. Koguo ikaraga ũkĩrotĩtaga, reke tũhũthĩre kiugo kĩrĩa Kalonzo areka, Gravitating. gravitating towards zero. Tũthiĩ page 3. Page 3, you are gravitating towards bankruptcy. Tondũ warĩhwo mũcara rĩ, ithuĩ tirarĩhwo mũcara mweri 1, mũthĩ mweri 5. Ũngĩthiĩ ũtware andũ aingĩ matigĩtie tũbeca twa kũ-survive na tu nginya ningĩ mweri 15 kana mweri 30. Nĩkĩo ũrona tũkĩargue from a point of scarcity. No Muheri aratwĩra this wealth is too Nĩ much. mũingĩ mũno. Nĩ wakĩra, nĩ warũga. Mũndũ angiuga nĩ mirioni 20 30, nĩ ũkũ understand. No rĩu tũraria ũhoro wa billions. Mirioni 600. Nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? And Mũndũ wa then mĩaka 48 ekĩte. And then let's also ask ourselves, kaĩ mũndũ wothe ũthuragwo akoragwo na kanyamũ? Ĩĩ, nĩguo gũthiaga. Ti ũguo ndĩramenya atĩrĩrĩ, kwa point ti gũthurwo nĩ mũingĩ. Yeah. Rĩu rĩ, we ũgakinya rĩ State House ũmenywo? Ĩĩ, ũkamenyerwo ha Njoroge? Ũtakorwo president-inĩ mũkĩaragia rĩ. Mbeca ithiaga mbeca-inĩ. Ona inyuĩ mũgĩthurana rĩ, ĩndĩ ona mũthuraga andũ arĩa maramũhe mbeca. Mũtagĩthuraga maskini. Mũthuraga ũrĩa ũmũheaga mbia, na kwanja he mũranjarĩria ũru. Mũmbunge. Ĩĩ, atĩ nĩ mbia ciake ciamũthurire. Ti andũ, aranjĩria ndathurio nĩ mbia ciakwa, ti andũ. Imagine, ndaiguire njinũra. And you sat down to listen to him. Aca, ndũĩ rĩu wa mũndũ agũikĩria kanua rĩ, ũgwĩka atĩa? Ũrona niĩ ũrĩa ndĩ thau ndirĩ haro. Niĩ ndĩ thayũ mũingĩ mũno. Wĩra wĩikarĩtie thĩ. Aranjĩrire, Rita rĩu nĩ kũrũgama mũrarũgamĩte kana nĩ gũikara mũraikarĩte thĩ? Tũrarĩ handũ tũikaire thĩ. Arakwĩra niĩ Kamau ndathurwo nĩ mbia ciakwa. Ĩĩ, ti andũ. Tondũ ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũhe andũ gĩtĩo. Ndũkĩmwĩra Ũtige gũtahĩkĩra andũ. Angĩkorwo nĩ mbia ciake iramũthurire rĩ, ndũkĩmwĩra arutage wĩra bengi. Na anjĩrire no agathurwo rĩngĩ nĩ mbia. Mwĩra arutage wĩra bengi nĩgetha agakĩrutĩra mbia wĩra. Tondũ mũingĩ naguo rĩ, nĩwona andũ aya mathuranaga, matiendete mũthĩni. Mendete mũndũ wĩna mbeca na matiũragia ciroima kũ. Tau Njoroge tũngĩthiĩ nawe handũ, we ũhũre kambĩini yaku njega, ũrĩa ũgũteithia andũ, ũrĩa ũkũmekĩra kĩ ũguo, ũrĩa ũgũthondeka mathibitarĩ na kĩ. Na niĩ njoke njũke na kĩbeti. Niĩ ona ndiraria nao kũmane, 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 ũkuona othe moka kũrĩ niĩ. Tondũ andũ mabuataga mbia. Kamau niĩ ndĩracoka ngeyũria atĩrĩrĩ, na no kwĩyũria na ũrimũ. Ũrimũ nĩ mwega mũno, Nĩ wega. nĩ ũtũheaga anja. Akĩrĩ Ngai ũkũhetwo Gũkũ na tikuo korwo kũmenya, ũrimũ. gũkũ tikuo kũmenya. What is the end goal? End goal nĩ kũgĩa mbia. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩ ndakũhe mbia cia icio ndakũhe 200 rĩ, matingĩgũteithia. No ingĩkũhe nduano rĩ, Nĩ wateithĩka makĩria. Gĩũka thondekere andũ anyu barabara rĩ, andũ nĩ mariumĩragia indo ciao. Andũ nĩ ũkuona nĩ manjia kumĩria gũthondeka tũthoko barabara, na kĩ na kĩ na kwagĩa mbeca. So andũ aya maheanaga mbia nao rĩ, angĩkorwo marenda kũ empower andũ handũ ha kũma empower na kũmahe mbia rĩ, kana matangĩmekĩra ũndũ na mbeca icio. Ategũkĩganwo. Hihi, Njoroge, rĩrĩa wanengera mũtumia kamũtu na rĩthũ na ciringi 200, gĩcagi kĩu gĩothe no nginya kĩngĩmenya. Ekũinũka akĩraga andũ, no Kamau. Wakang'ethe, angũrĩra mũtu, na ne rĩthũ, na ciringi magana maya. Niĩ njũĩ o wakang'ethe. Ekũhiria tũmarinda akiugaga atĩrĩrĩ, tũgokĩra tene. Haya, tũthiĩ ngathĩti ya page 3 ya Standard. Young Mothers nĩ ta? Young Mothers nĩ ya mtoto wa mhadhiri. Meho nĩ aingĩ. Aya maragĩa ciana rĩu. Ciana ciao rĩu nĩcio cironga. Na nĩ maregete kuongithia ciana. Ngathĩti ĩratwĩra harĩ ciana, harĩ atumia 10 arĩa maragĩa ciana thikũ ici, 3 nĩ mararega kuongithia na maracihena, no 3 tu marongithia. Aya angĩ maraheana na marenda kũheana, oh, 3 out of 10, nĩ 3 harĩ 10, kana 2 harĩ 5. Tuge 1 harĩ nĩkĩ, 1 na nuthu harĩ 5, 2 harĩ 5. Atumia aya maragĩa ciana marauga atĩ ongithia nyondo nĩ igũcuha. Mwana onga nĩ aragucia nyondo ĩyo ĩgacuha. Na Na rĩu tondũ aingĩ nĩ middle class urban. Middle class urban women. Nĩ arĩa a gũkũ taũni. Yeah. Mũirĩtu wa taũni ndangĩenda kuongithia. Kaba arĩ kamuo. Na tiga gũkamwo, agacoka akaiga mwana reke onge na mũnyonyi, tondũ nĩ egũtũma aigue esteem yake yathiĩ thĩ, tondũ nĩ ekuga mwĩrĩ wake ndũnaikara ũrĩa wagĩrĩire. Njoroge, niĩ ndongire mĩaka 3 itegũtiga. My cousin Kibe Lofty wa Nyanjora ongire mĩaka 7, no harĩa Tigoni. Mwana kuonga kana iria rĩa maitũ rĩ, rĩteithagia mwana na kĩ? It protects babies from pneumonia, Pneumonia na nĩ yũĩkaine nĩ yũragaga. Ear infections, kũrwara matũ, kona mwana ena araruta njika, diarrhea, kũharwo, some heart conditions and cancers. Nginya mĩrimũ ya cancer. Yeah. Mwana angĩongonge wega, na mwana agĩrĩirwo kuongithio mĩeri 6 atarĩ aranji kũheo irio. Actually, mwana agĩrĩire kuongithio nginya anine mĩaka 2. Rĩu akinya mĩeri 6 tiguo akĩanjagia gũkĩongererwo irio ingĩ. No rĩu nĩ kũrĩ angĩ nao ona mwaka ũtathirĩte ningĩ nĩ agĩire ndenge. Rĩu marauga atĩ matirenda sagging boobs. He mũndũ wetwo Wairimũ, na tirio rĩtwa rĩake nĩ rĩa gũcirĩrio. Na ti Wairimũ wa Waititũ? Aca, ti Wairimũ, ti Nimũ ũcio. Oh, Etagwo ti Nimũ. Nimũ. Nimũ Waititũ ũcio, ti Nimũ Waititũ. Wairimũ egwĩka ũguo na mĩaka 19 akagĩa kana, no gagĩcoka gagĩkua thutha wa wiki 2, na ara attribute partly to her lack of knowledge about proper infant feeding. "I actually feared sagging breasts since I'm young." Agĩire kana na mĩaka 19. No akĩona atĩrĩrĩ, angĩhĩtia ongithie kana gaka rĩ, ũguo waiga nĩ cigũikũrũka. Nĩ igũcuha. Nĩ igũcuha. Nĩguo ngathĩti ĩraiga sagging nĩ rĩtwa gĩgũcaria rĩtwa rĩna gĩtĩo, no tũtirĩ tũngĩkĩhota gũcaria rĩtwa rĩngĩ. Rĩtwa nĩ rĩu, kiugo nĩ kĩu, nĩ gũcagi, yani nĩ gũcuha. Ũrariuga wega. Nyondo Kamau. Nĩ igũka mũno, ĩgakoneka ta na Ta mũkũrũ. Na tiguo marenda. No igua rĩu akaiga atĩa? Okay. "I actually feared No sagging agakũra, breasts. I actually feared sagging breasts since I'm young, and that's why I was skeptical about breastfeeding." Nĩaregire kuongithia kana ake, no nĩgacokire gagĩkua. Rĩu gakuire nĩ kwa kuongithio. You see, aregire kuongithia mwana, mwana agĩkua. Mũthuri weha? Ai, kĩrĩa gwekire rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarenda kuongithia rĩ, iria rĩkĩrega kuma. Rĩu kwanja ndĩrerwo wanyita haha ta rĩu gĩkorwo hakiri ciake iramwĩra atĩrĩrĩ, ona ndongithia mwana ũyũ rĩ, nyondo nĩ igũgĩcuha ũguo kũragĩtuĩka, ngona atĩrĩ, ndamuongithia rĩ, nĩ rĩu hakiri kanjia kũrega kũruta iria. Rĩu kwanja nderwo haha atĩrĩrĩ, nĩ research ĩrekwo, kwaga kuongithia mwana onge nĩ kũratũma atumia marware breast cancer. Nĩona hĩndĩ ĩyo kana kararĩ gucia, arabu ũmenye mwana nĩ endaga nyina mũno hĩndĩ ĩyo, nĩguo nĩ mamenyanaga. Hĩndĩ ĩyo karanga ko kenyewe gakegucĩria, nĩ karateithia nyina kwaga kũrwara cancer ya nyondo. Na kĩndũ kĩrĩa ndona rĩ, kuongithia mwana gũtiagĩ gũkorwo na thoni. In fact, breastfeeding is a natural act. In fact, na mũtumia agĩrĩire kuongithia mwana na ndakaigue e njaga. Akĩrĩ kũmĩruta yothe. Mwana onge. Mwana onge yothe nĩyo. Na we atirĩ na njaga, by the way, hatirĩ na njaga. Hatirĩ njaga Na hatirĩ na hau. waganu. In fact, mogaga mficha uchi hazai. Hazai. Na usitusi wa kunga uzazi ungali uraconoka ki kuongithia mwana. Ndũmĩrute yothe nyondo ũyũ ũguo ĩigana, mwana onge yothe, onakorwo nĩ matatũ-inĩ. Eh, ĩhĩ. Nĩkĩ Korona. Mwana rĩu Karĩthũ. arĩre Korona karĩthũ gakĩhumbĩra. Tondũ o kwĩ mandũ megĩthe mengu. Ndũngĩmenya we. Akorwo mwĩ handũ mũkawa, akorwo mwĩ kanitha, akorwo mwĩ handũ crusade, rutĩra mwana nyondo Gwathire onge. atĩrĩ, tarĩu gũkũ nginya gũkũ wĩra-inĩ rĩ, nĩ gwekĩrirwo watho, ũgakoraga kambuni nĩ ĩrĩ handũ ha breastfeeding, ũgathiĩ ũgakora ngoro nĩ mwana no ongithĩrie hau, which is a good thing. Nĩ wega. Rĩu ningĩ mũtumia agenaga privacy gake athiĩ ongithie mwana. Rĩu nĩ gũconoka maconokaga. I don't understand ũrĩa nĩkĩ gĩa bata harĩ we, mwana waku kana thoni? Hau nĩ haritũ. Thoni iria ũraigua kana mwana ũyũ ũrarĩra onge. Page 8. Gũkũra nĩ kũũru rũgwĩti wa njeri. Ũkainonde nyũmba itangĩhota kuma. Stuka. Ti matikuongithia itigacuhe magakũra. Nĩo maretwo rĩrĩ, urban women, urban women. Arĩa maraikara gũkũ urban. Atĩ nĩ financial and independent maraita rĩrĩ, single, independent and ĩkĩo kĩngĩ kĩretwo atĩa, and classy. And classy. Yeah. Ya athuri tũronie nao maretwo married miserable miserable married men. Kamau. Ũrĩa Mheshimiwa JB Muturi nĩ araririe. Nĩ aroragia ciũria tondũ nĩ ũratuĩkire minister wa nĩ ũrenda atuĩke minister wa public service. No rikane ndeto twamuramurĩte atĩ nĩ auga ndoragio maũndũ e Attorney General. Nĩ ararũgire. Araugire nĩ maheni, nĩ aroragio e Attorney General. He urges the Attorney General office advises all government departments all the time. Koguo niĩ nawe Njoroge nĩ twaririe maheni. Nĩ ũraigire, nĩ ũradinaire, no na kaĩ nĩ tuonire ona hĩndĩ ĩyo ngathĩti yandĩkĩte ũguo rĩ. Nĩ twayũririe. Acokire akiuga atĩrĩrĩ, akĩandĩka akĩrekereria ndũmĩrĩri atanaroka kũbutwo atĩ niĩ mĩario ti yakwa. Ona kamwe he mũndũ ũrandirikania atĩrĩrĩ, ona atumia aingĩ acio waigua maretwo tokwĩra maretwo single, independent and classy. Ona ndarenda gũciara mwana na njĩra ĩrĩa ĩragwo ya gũpush. Arathiĩ akaiga arenda gũthĩnjwo. They are electing, ku-elect. Koguo gũthura. Arathura ũrĩa kũgĩa mwana. Na ũrĩa kwenda kũgĩa mwana. Na nĩ mathĩnjagwo hena gĩtũmi. Wagĩrĩire gũthĩnjwo emergency. Yeah, No emergency. rĩu thikũ ici matiramĩthura, matiramĩoya ĩ emergency. Nĩ ku-elect ĩtagwo ona athiĩ akaiga I want to elect. Haya, ta thiĩ page 10 ĩ, kanyamũ kani kandĩkĩtwo harĩa igũrũ kararĩ kũrĩa Mwea ĩ. Page kĩ? Page 10. Harĩa haretwo briefing karũgano gani no ndona geke gakĩrĩnyaga wife tries to stop vicar's wedding. Haya. There was drama in Mwea after a woman and her 5 children. Ta thikĩrĩria mwĩroreri atĩ nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Mwea. After a woman and her 5 children thutha wa mũtumia ũmwe na ciana ciake ithano attempted to stop her husband from marrying a new wife. Akĩgeria kũgiria mũthuri wake kũhikia mũtumia ũngĩ. The pastor of Vision Beyond Living Gospel Church was forced to tie the knot with his new bride under heavy police guard. Mũthuri ũyũ tondũ nĩ pastor nĩ wa kanitha wĩtagwo Vision Beyond Living Gospel Church arabocirwo kana kũratuĩkire ũhiki wake ũrekirwo arangĩrĩtwo nĩ thigari. The pastor's first family stormed the church and attempted to disrupt the process. Rĩu mũtumia ũyũ wa mbere na ciana ciake arokire arenda araiga nĩ ekwenda kũingĩra na haraganie ũhiki ũcio. Youths manning the gates of the church blocked them, prompting a fight. Nĩ kũrandĩkĩte jeshi. Kwĩ Jeshi nĩ jeshi ya kanitha. ya kanitha nĩ ĩragiragĩria mũtungatĩri wao atige mũtumia wake wa ciana ithano ahikie mũtumia ũngĩ. Okay, imagine. Can you imagine? Mũtungatĩri. Kaĩ mũtungatĩri hikagia atumia erĩ? Na nĩguo ererwo nĩ former. Nĩ mũtumia wake na ciana icio. Otiga mũtumia na ciana ithano ũkahikia ũngĩ. Kanitha-inĩ kwanja. Ona niĩ itangĩgĩtĩkĩra. Ũndige na ciana ithano. Ĩko nĩ mwatiganire. Ndũngĩ, basi kĩndeithie ciana. Njoroge kũrĩ athuri nao mangĩkũrigithia. Ũtigwo na ciana ithano. Na thĩna ũyũ wĩkuo. Ũcoke wone nĩ ahikia ũngĩ. Nĩ ũhoro wa kĩhiko ndiaragia. Nĩ ũhoro wa kĩhiko. Ndũngĩhota gũtara mũndũ ũhoro wa wendo, ũhoro wa ũteti na ũhoro wa kanitha. No nĩ twarie ma rĩ, Njoroge rĩ, ona ũkĩendaga kũrĩra ndeto icio rĩ. Ũyũ nĩ mũtumia, ena ciana ithano na mũthuri. Mũthuri nĩ amũtiga, na nĩ athiĩ kũhikia ũngĩ maikarage harĩa. Na nĩ hana ciana ithano tũkĩrĩa thĩna. Rĩu maikaranie moragane. Ekũgũteithia atĩa ciana ici? Twambe twanjie hau. Ũyũ ndarokaga kuga ciana iteithio, arokaga kuga ũhiki ũtharare. Ĩni tondũ mũhiki ũyũ woka ũka kũrĩa indo iria cingĩrĩo nĩ ciana ici. Angĩkorwo mũthuri ena ũhoti wa kũmarera rĩ. Atakĩmoete. Arakĩka ũhiki nĩkĩ atekũmenda? Niĩ ndiratetera anyone, by the way, I'm not defending anyone. Nĩ mahĩtia manene mũno arũme twĩkaga. But Gũtigania also mũtumia na mathĩna. He mahĩtia macio ngĩcokete gwĩka ithuĩ tũrĩ andĩki a mohoro, tũtiũragia mũthuri nĩkĩ kĩathire kĩngĩ, tũthikagĩrĩria mũtumia. Kaingĩ atumia makoragwo right. Nĩkora nginya ciana ici ciake. Page Wata 11. gũthiĩ gũcituka ũkore nginya ciana icio cia mũthuri. Kaingĩ atumia matihĩtagia, mũtumia akoragwo right. Atumia nĩ njũĩ niĩ nĩ andũ ega, tondũ ndĩ nake nyũmba. No, but I will tell you something. Hĩndĩ ciothe, ũngĩgakora kaũndũ ta gaka, ũria mũthuri kũhana atĩa, mũtumia kũhana atĩa. Tondũ angĩgakinyĩra